Thende ta ici nĩ nyamũ igũrũkagia aingĩ mũno athuri na anake. Ndoma nĩ atĩ airĩtu onao marĩ gũciona aingĩ nĩ matamaitaga. Marĩ na merirĩria ma kũgĩa tacio nĩguo kũgucĩrĩria andũ. Na tondũ mwendika gwaci gatungu nĩ kwenjera, aingĩ makarika thabarĩ-inĩ cia gwetha ũteithio wa marĩgĩtarĩ wa ũrĩa mangĩmatunguhĩria thende ciao. Thabarĩ imwe iria ithiraga na maithori. We mwega Rolanda Hatton. Ndararĩra atĩ tondũ nĩ kũmũhĩtiria ndĩmũhĩtĩirie. Aca, ararĩra aririkana gũtũra wheelchair-inĩ ĩno mũtũrĩre wake wothe nĩ ũndũ wa kiugo thende. It's very traumatic. It's like you never think about not being able to walk. Kũrĩ wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ wa 2017, Rolanda ũrĩa nĩ nathi kuma Oklahoma na mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 44 nĩ akiugire kĩrĩa mwathani amũhete gĩtiramũigana. Akiuga athiĩ agekwo marekebisho kidogo na ongererwo thende thibitarĩ-inĩ wa Dallas Plastic Surgery Institute mwena wa Texas. Na gathabarĩ karĩa eciragia gagũkorwo kahana tarĩ gũbu cia kwa ritho gagĩtuĩka kĩrĩma aremirwo nĩ kwambata. Nĩamu thutha wa surgery ĩyo nĩrĩo arĩkirie kũmenya atĩ ena magũrũ no ndaramaigua. I went in for a Brazilian butt lift and fat transfer. And so I went in for that and I came out with paralysis of my feet. The symptoms are still there from 2 years ago. I'm not able to walk independently. I have AFOs, which are these braces that help me, allow me to stand and walk short distances. So I'm dealing with a lot of emotional, physical pain, and it's been a financial burden. Kũrĩ wa 11 mwaka-inĩ oro ũcio nĩrĩo ambĩkire cira agĩthitanga marĩgĩtarĩ hamwe na thibitarĩ ũcio akĩenda kũrĩhwo $5 milioni, cira ũrĩa gũtoĩkaine wega ũrĩa gwathire na mbere. Maũndũ marĩ gũkinya hau nĩ ndaumĩria.